Thirikari ĩkoretwo ĩrĩ mũhari-inĩ wa mbere kũhĩmbĩria maũndũ ma ũkinyanĩria kũhũthĩra mĩtambo ya kĩrĩu, kuona thĩ yothe maũndũ maingĩ marekwo na mĩtambo ya kĩrĩu. Atongoria kaunti-inĩ ya Murang'a makĩambĩrĩria tabarĩra cia gũkinyanĩria ũndũ ũyũ kũrĩ andũ ethĩ na akũrũ. MCA wa wandi ya Mũrarandia Peter Mũnga akĩhingũra kĩrathi gĩkĩ kĩa mathomo ma kompiuta. Haya, one, two, three. Gĩtũmi kĩa njĩke ũũ bado nĩ atĩ ũngĩrora thirikari ĩrĩa tũrĩ, ona our president, our excellency Ruto, nĩ atinda akiuga atĩ within the next 7 months service ciothe cia thirikari cirĩkoragwo ci digital. Koguo tũgĩbundithia andũ a Mũrandia computer, twĩ ikinya rĩmwe mbere atĩ maũndũ macio nĩ gweterera twĩmetereire ithuĩ twĩna skills. Augĩte mũndũ wothe ũrenda gũkinyanĩria mathomo maya ndarĩrĩhagio na ndururu, ũndũ ũrĩa ũgathĩrĩirio na njĩra nene nĩ aikari. Kaũndũ gaka ndĩrutĩire gwĩka ũguo hatarĩ mbeca cia thirikari, no andũ a wendi mwega. Nĩkĩo ndĩroya kamweke gaka gwĩta andũ othe a Mũrarandia o harĩa marĩ, itonga cia Mũrarandia tũgĩcigwete na marĩtwa, ndamũhoya mũke tũnyitanĩre hamwe twĩ ta atongoria nĩguo tuonie ciana citũ njĩra. Mũnini wa komĩcina Joseph Kuntai akiuga to mathomo tu tabarĩra ĩno ĩgũteithia, ĩndĩ nĩ nginya gũthara andũ ethĩ kuma ũkombo-inĩ wa ndawa cia kũrebia na ciĩko ingĩ cia waganu. Itaweza kusaidia wazazi, itaweza kuwasevia pesa kidogo ya kuleta watoto hapo. Pia itaweza kuleta the youth, ambapo itawatoa kwa mambo kama drugs na vikundi hivi vibaya. Tutire tuona wega ta ũyũ ũrĩa tweyonera mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ ciana ici imwe ingĩorĩra njohi-inĩ, iria ingĩ bangi-inĩ, iria ingĩ mĩtugo ĩtarĩ mĩega. Amwe a andũ ethĩ arĩa mambĩrĩirie mathomo maya maugĩte nĩ mekũmateithia nginya kũruta mawĩra marĩa makoragwo nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Na nĩ tũgũthiĩ na mbere tũgĩthomaga na nĩgetha ona ithuĩ tũkũre na bũrũri ũrĩa ũrakũra, na nĩgetha ithuĩ ta ayuthi a Mũrarandia, ona twĩtwo kũrĩa tũrĩtagwo mawĩra-inĩ, tũgakorwo ona ithuĩ twĩ digital na tũkameka ina digital way. Marĩkia module 1, tũgũthiĩ na mbere tũmahe module 2, na ũrĩa ũkahota kũrĩkia module 2, he mawĩra marĩa marutagwo kompiuta-inĩ, online writing na marĩa mangĩ, marketing. Nĩ tũgũcoka tũbundithie ciana icio mũciĩ atĩ ciarĩkia module 1 2, ciana icio citigũcoka mũciĩ atĩ gũthiĩ gũtua macani kana kũgaya aciari ao mĩgũnda. Tũkũmahe wĩra o haha. Nĩkĩo tũracokia ngatho na tũkamũria andũ mamũnyitĩre nĩguo ahote gũka na project ingĩ cingĩteithia mbeũ. Ngĩribotera Inoro TV kuma Mũrarandia Kĩharu, kaũntĩ ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.